Je, wajua kwamba sasa unaweza kupata hela kila unapotumia rangi thabiti ya Unicolor? Fungua rangi yako, ukaruze kadi upate hela. Unapopaka rangi ya Unicolor, nyumba yako hubadilika na kuwa maridadi yenye hisia ya utulivu. Tudhamini, tukupatie dhamana. Tupigie simu sasa kwa nambari 0700345345 na uagize Unicolor. Unicolor, hamasisha ndoto yako. Changamkia Unicolor, pata hela. Gatho cia mwanya muno mwiroreri witũ wa gũkwa Movies TV oro hamwe na Gĩkeno TV gakunyita ugeni muno na ngauga nĩ ngatho cia mwanya nĩyo thiaga na mbere na gũtwĩrorera we ũkoragwo subscribe nĩ tugaga nĩ ngatho muno muthenya wa ũmũthĩ tukĩrĩ na mũtumia wa mwanya twarĩ nake hĩndĩ ya igongona rĩa mũndũ gwĩtwo Jane Muthoni tũgĩkorwo tũgĩkĩmuona kũrĩa Duberry Stadium na amenyekire kũgerera kahũni gake karĩa onako nĩ tũkorwo tũgĩgeta haha no mbere nene reke nyambe negere mũruna wakwa mbia tugeithie nigetha tumenye mutumia akoretwo ahana atia. Triple M. Yes. Karibu sana we mwiroreri witũ na nitugaga ni thengio muno ni gukoragwo ukioya mahinda maku gukorwo ugitwirorera na yes toguo mũruna wakwa akorwo akimutariria turi na mutumia okiri haha ũguo ni tukorwo tukimumenya makiria nejoe kana no kokoro no muririkane no tukorwo tukimuonya clip kau uyu ni mutumia uria kahuni gake gakorirwo gakiheo ciringi 1000 ni mundu gwitwo Karangu wa Muraya gagicoka gakiinuka mucii gagitwarira mami wao gagicoka magiuka na mami wao kuri ugo Duberry Stadium igongona-ini ria Jane Muthoni na ndeto ĩyo ikihutia andu aingi ni amu ni kindu unexpected kwanza ciana cia thikũ ici mundu aheo mbeca ciragia thia karie mandathi magicoka na agitwira gakirira muno gakiuga mami wao ni murwaru na maundu macio mothe mane makorire makiuga niki tuga tucerere mami wao muthenya wa umuthi tuigue aiguire atia. Karibu sana abogeithia ereria itu. Ni ngumageithia ni uhoro ucio ni hunjikirite kieha na ndamageithia thiini wa ritwa ria Mwathani ni tondu ria mwana ucio ahirwo ciringi 1000 niyo twatigitie iria mbeca iria ndari nacio niyo twatigitie cia kuriha nyumba na riria ahirwo 1000 tondu ni twa rucini riu ni ndarokete kuga riu manguruta ku 1000 na niyo ndigiti ya kuriha nyumba. Mwana ucio riria aiguire ngiuga uguo ni riria athiria akiona 1000 ndamihutirie okiria kinengera akija mamu ni tuthie tucokie ngatho tondu ni twona mbeca cia kuriha nyumba na ni akija ni tuthie tu abotie kuruga irio ici uthia kumiria haria farai abo tuthie uthie ugacokia ugathokie ngatho ni tuge kiu nikio kiari kiambiriria giakwa tondu riria ndathire gucokia ngatho ni ona ndieciragia uguo ni ndonire andu undu itari ndona andu makiringwo ni tha makiuga Ngai kana kanini uguo gagakorwo meciria ta macio ciana ici tuikaraga nacio ni tuciaga ni ndiciagicira mathina maria ndiragerera ni moi thina wakwa tondu kuma ria ndarwarire maguru ma kuma 2014 niguo thina wa maguru ma manyitire ngirwara TB ya mahindi kiaga kumenyeka igathondekagwo arthritis riu riria acokire kumenyeka ni TB 2018 ni yarite muno mahindi riu nona riu yamenyekire ngianjie gutiritwo nginywa dawa mwaka mugima tondu dawa cia mahindi mundu anyua mwaka mugima ndanyua cia mwaka mugima ri kuma hau kuguru gutiacokire wega tondu ni kwaritwo ngituika ninge ngicoka kiriniki tondu ndakoretwo ngithie Kiambu ndathie makinjira ri kuguru kuria kuriri no gutinirio haha kuma haha niguo gwikirwo cumeria igugu support ngahota guthie no gutiga ngicoka uria kwari tondu nona ni kwarengo haha iruini riu ni ndagithire na ngigithikwo uguo ngithinjwo no ti ndige kuwa ti Kiambu ndathiaga kiriniki ndoirwo kundu kungi ngitwarwo thibitari ingi riu nona riu riria kuguru guku kwehiriirie ndacoka kuma kinjira matikuhota ndamahurire thimu ri kuguru ndacoka Kiambu tondu kuria ndatwaritwo kwari na gorori tondu ni ndari na kandi ici twahetwo ni Uhuru ri cia atumia aria matari na thuri na matari na kiriari ni ndikandi ona no iturite inugamirire riu ria ndacokire kuma kinjira atiriri
riu no njaririe mbeca ingĩ niĩ ngĩaga kuma rĩu 2023 kuma 2022 rĩ nĩguo nderirwo kũgũrũ gũkũ kũbatiĩ gũcenjio cuma ĩyo tondũ gwekĩrirwo cuma nini nĩ mwagĩkuona ũrĩa kũhana nĩ mwakuona nĩwona ũrĩa kũimbĩte tondũ gwekĩrirwo nini kwagĩrirwo kuma haha nginya haha gũthiaga na mbere na kũimba na nĩ gũturaga mũno tarĩu kwĩna matu ũguo na rĩu nona rĩu no mũhaka ũrute wĩra na kana nĩ kũraimba kana nĩ kũragũtura ciana ici nĩwe nja nĩwe thĩinĩ nyũmba nĩ ũrabatara kũrĩha na rĩu wĩika rĩu nona mũtũrĩre ũcio nĩ mũritũ rĩu tũteithanagia na ciana ici nacio nĩ cionaga ũrĩa ndĩragerera nacio nĩ ciana njethĩki tondũ ona cingĩthiĩ ciona kĩndũ na kuo ona ciheo kĩbarũa nĩ mũndũ tondũ ona nĩ mathiaga nginya kũhingithia andũ thoko na kũu Ndumberi mangĩũka irio iria mahata kũu thoko mokaga nacio tũkaruga Ngai nĩ akũrathimĩte na ciana njega tondũ ona kaingĩ ndaroraga comment section akĩnjuge ona ithuĩ nĩ twamakire tondũ kaingĩ ciana cia thikũ ici mũndũ aheo kĩndũ na hau ũrakora nĩ athire ũũ no koguo Ngai nĩ akũhete ciana njega mũno makĩria rĩu nĩ ngatho ngũcokia na tuge kuma hĩndĩ ĩyo mandakenire tondũ andũ nĩ manyitirwo nĩ ũhoro ũcio na andũ magĩkua mũrigo wakwa mũno nĩ tuge ona harĩa rĩu ngoragwo ndĩthiaga kwendia bara ndithiaga tondũ karũngone ũcio karango wa mũraya nĩ aukire na agĩtuĩka ũteithio wakwa mũno tondũ rĩu na ndithiaga hau bara rĩu akoretwo akĩnjĩra njeterere akorwo akĩhĩrikia horo wa process wa thibitarĩ na harĩa atigĩtie no aranjĩra no egũka no nĩ egũka kuma nĩ tũraranĩria nĩ tuge nĩ tũraranĩria na nĩ ngenete mũno nĩwe no kĩrĩa ndĩracokia nĩ ngatho tondũ niĩ ndanageria nginya kũmũkinyĩra no ndiĩ ndahota no na thuru Ngai arahĩtũkire thuru mwana rĩu koguo nĩ ngatho ngũcokia ma Ngai amũrathimage na Ngai ũguo ekire Ngai athiĩ na mbere na kũmũhe hinya nĩ tondũ Ngai nowe tu ũngĩhota niĩ ndingĩhota ngatho icio tu igĩra o Ngai tu amũririkanage tu no ngwĩkĩhota tondũ niĩ kuma hĩndĩ ĩyo atĩ niĩ mũthĩ itarauma atĩ haha bara thiaga kwenderia hau bara njuragĩrwo hau na rĩu njendagĩrio handũ nja nĩ open no ngacokia ngatho tondũ na mwene nĩ akĩnjĩtĩkĩrĩtie nyendagĩrie hau ngakĩona nginya mbeca cia kũmũrĩha nyũmba rĩu koguo no ngatho ngũcokia before tũingĩrĩte ũrĩa ũrĩhaga nyũmba na kĩrĩ no nyende ũtũhe karũgano ka mwana ũyũ waku wambe ũtwĩre kahũni gaka gaku nĩ mwana wa kaigana na oho ũgĩkarera kana hĩndĩ ĩrĩa wamũgĩaga rĩ harĩ ũndũ wa mwanya ũrĩ wona thĩinĩ wake mwana ũyũ thĩinĩ wake rĩ nĩ tuge mũndũ mũtumia nĩ akuaga ciana nyingĩ no thĩinĩ wa mwana ũyũ nĩ arĩ kĩheo kĩa mwanya tondũ mwana ũyũ nĩ mwathĩki mwana ũyũ rĩ ona andũ nĩ manjĩraga atĩ nĩ ndĩmwendete no kũringana na ũrĩa njĩkaga nĩ nyonaga mwana ũyũ nĩ mwathĩki na nĩ anjiguaga na nĩ onaga thĩna ũrĩa tũragerera tondũ nĩ mwana ũrĩa wonaga kaũndũ na hau na agoka tũgacĩa na kanjĩra rĩu mamu tũgwĩka atĩa ngamwĩra rĩu rĩ tũgwĩka atĩa rĩu eto na nĩ kanini rĩu ona na gũkũ nginya Ndumberi etagwo Wambanyũ tondũ nĩwe kĩndũkagakire nĩ amenyekire mũthuri wa Wambanyũ etagwo Mbanyũ wa nyũmba mũthuri wa nyũmba ĩni tondũ nĩwe kĩndũ mũthuri wa nyũmba etagwo Ndumberi ũngĩthiũria kamwana karĩa Wambanyũ etagwo Wambanyũ nĩ oĩkaine tondũ ona kĩrĩa rĩu ona athi maruta wĩra tu thoko-inĩ icio ingĩ iria rĩu cikĩrĩ na wĩra mũnene kũngĩra nĩ athiaga na magakĩruta wĩra na magakĩingĩrĩria andũ na magagĩũka na kĩndũ tũgakĩrĩa rĩu koguo nĩ mwana wa mwanya kuma harĩa kĩambĩrĩria-inĩ nĩ tuge nĩ wa mwanya tondũ nona mbere yake hena angĩ erĩ no matihana take nĩ tuge no akwa no matirĩ na kĩheo matirĩ kĩheo ũguo matirĩ kĩheo kĩu no nona ndũngĩkaimate na nĩ kahĩ kega yes na rĩu mamauga ũhoro wa kũgũrũ gwaku nĩ warwarire kĩndũ gĩtwa TB ya mahĩndĩ na kũrĩ ũguo Ndumberi nĩ watuĩririe atĩ ndũrĩ na mũthuri single mother kuma hau he andũ mageretie gũgũkinyĩra aca
Kunginyira asa. Andu a family aria makorirwo makiona video icio cigitrend na andu baitura. Andu ni marageria kukinjariria makanjira wamĩanga riu andu haha manjitaga wamĩanga. Wamĩanga Ngai ni akuririkanite. Ngamwira atiriri we hoka Ngai ndagutiganagĩria tondu ria ndatigirwo na ciana ici cie nini tondu ithe wao na agithire kairitu kau ndi nda ya mĩeri 3 ndeigire ndikwenda mundu ndeigire ngwihoka Ngai na ngiuga ciana ici ngurera ndiika koguo ciana ici cituragio ni Ngai ti nie ona ti ithe kana ki ndioigire ngwihoka Ngai riu koguo ithu tuturagio ni Ngai nyumba ino yakwa na tutie twaga ku mbeca cia kumiriha ona ria twaiga ni tuhinyirikiire Ngai athiaga na agatuhe mbeca tukamiriha riu ithu tucabaibaga uguo koguo riu ri no twende kumenya ringi ta background yaku ta ringi kuria umite ri we institution ni teno na ni mwenyewe ni ndoka ndona ni institution ti njega ona hari ciana hindi iyo thaici muragerera maundu maya ri andu aria muceranirwo nao ta family yanyu ni kwenda gukinyira maundu maria muragerera riu family itu ri family itu mundu akorwo na maundu make na riu ri ndungikuithia mundu murigo tondu hatire na mamu ri ndai na indo icio nyingi hari ariri ni kuhe my brother wiho wireka kupasi no amugurire kanyamu kanini karia kite riu no na gutire na indo icio tu ati ungiuga kwina indo cie ku muci riu hau niho twitaga gwitu na riu we mam no twende muno kumenya thini wa muturire wa mundu he handu akinyaga akaigua like de mwisho ni uri wakinya handu hau ukaigua ni waina maguru na situation iyo yari iriko ugakinya handu ukauga riu ni haha tigani Ngai ukunduta ni ndirakinya uguo no ngaiga no kiria njugaga na kiria ndaheire Ngai ndakanareke nginye mwisho ati njuge kinyana no ndiyurage njeherere ciana ici ni nderire Ngai uguo na akihe hinya ucio wa matungata ona hana uguo na ni ngenagira Ngai ni tuge ndi ndakinywo ni kuga ati no ndiurage tondu ni njiguaga andu ni meuragire na ngoria atiriri mundu euragaga niki ungigerera ihinda-ini ta riri niguo njuke kumenyeka ri ndaturire uriri hakui miaka 3 itekumenyeka niki thina hindi ndaturaga na ndawa cia ruo ndihimaga uriri ndaturaga hau tondu kuguru kuu kwaimbite mahira makaigana uu ndathinjwo ndarutirwo ndote iria mahira ndiaturaga uriri twana tutu ndakwira nona tutu mai irima manjirie kugucia me standard 1 irima ria mai tondu ona haria twaikaraga hari kugucia mai we ari 2 na ke ari 1 tondu ndiahota guthi nginya gutaha mai ni tugereire mahinda maritu no ihinda ria Ngai ria kinya ri tamaka ni ria kinya muturire wanyu no nginya ucenje na ihinda ria Ngai gwiciria ni rikinyite na tukirora nyumba ri haha niho muturite muikarite ni tuturite tuikarite no riu haha haha no tuikarite riu ndi marereirio guku na riu kuri hatia haha ndi haka 5,000 wow nyumba ya rumu cigana ni rumu 3 tondu nona ni aragimarire ndiari tene ya rumu 2 riu mwene aranyongerera aranjira njoe gaka riu aranyongerera njira ndigugitinda ngigukati goro wongerere ngiri 1 ni undu wa mwanake mutigagikomanagia hamwe na riu tundu mwanake ari form 2 na form 1 na ni hindi urakorirwo wamenyeka ni andu megwitwo Karango wa Muraya mwanake wahotire gukorwo ni uramuingirie cukuru atenda ni guthi na mbere na githomo mwanake uyu ri ni tuge ihinda ria Ngai ria kinya ni ria kinya mwanake uyu agereire through golf ni mathia guthaka golf kuria kiharo riu ha guthakira kiharo ri ni mamenyanire na aciari mathakithagia golf mathakithia golf ri ni acereirwo ni guthii kugimara njagite mbeca riu niguo oririe ucio muthakithagia niguo oririe kari kicege utari wathie kijahe kimwira ni mamuri ndari araigania mbeca makimoya magithie makimugimaria after hau matiamutigire makimoya makimutwara nginya cukuru nera twarana na ciana ciaku iga flow through tutambite guthie na mbere ndio kama mubis to welcome kahikaria gatwire kaiguirie atia karibu gerera ndugakihutie kamera niguo yes gathogere hau ni turoneka ithuothe okay
Karibu sana. Poa. Leo umefurahia ile siku ulikuwa unalika? Ni Mungu. Unaitwa nani? Anthony. Uraigua atia kuma muthenya uria? Tuge ti horu. Hakoretwo heka rugendo kega. Na Ngai nĩ tũrathimire muthenya ũcio. Nĩ wonete hena ũtiganu kuma hĩndĩ ĩrĩa watwarire mamu rĩ? Nĩ wonete rĩngĩ ta rĩngĩ mathĩna marĩa mwarĩ namo makĩnyihanyiha? Nĩ nyonete makĩnyihanyiha. Ta marĩkũ? Ta rĩrĩa thiaga bara. Rĩmwe tutikuona customer. Tukainũka ũguo. Wow. Mamu anyendagia gĩtheri, nyanya, na itũngũrũ. Aca ndũkarĩre baba. Ngai nĩ okĩte na nĩ akũmũgarũrĩra mũtũrĩre nyothe. Wĩ class K? 8. Class 8. Wow, wĩna kĩheo kĩa mwanya. Bethe ciana rika rĩaku nĩ rĩa mũno gũkorwo na ngoro teyo. Na rĩu harĩ andũ aingĩ mũno marakwĩrorera harĩa, ũngĩmera atĩ mamũteithie na mateithie mamu wanyu. Usilie ndukarire. Abo macokerie ngatho nĩ arĩa mahotire gu support mam, no mere no turathi na mbere na gutigirira mam nĩ egũthiĩ thibitarĩ na nĩ ekũhona. Abo macokerie ngatho. Nĩ thengio nĩ gũteithia mamu. To ona atigĩtie o hanini atwarwo thibitarĩ. Wow. Ndukarire karango wa mũraya. Nĩngũmwĩra nĩ thengio nĩ gũtwanithania na andũ na andũ magetĩkĩra gũtũteithia na nĩtwacokia ngatho. Wow. Wenda gũtuĩka kĩ waneneha we? Engineer. Wow. Na nĩ ũgũtuĩka. Na kũngĩmĩra mũndũ amũthomithie nginya atuĩke engineer no hagire mũno makĩria. Nĩ kahĩkega by the way, ona niĩ nĩ ndakenda. Wow. Nĩ tũkwaria baba, reke twambe tũrĩkanie na mamu. Githĩ tuguo? Thank you. Wow, niĩ kahũni kau nĩ ka mwanya. Rĩu mamu rĩ, tondũ tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria video, he mũndũ wĩ hau rĩngĩ angiuga karango ndarĩoka, no nyende ũkorwo ũkĩthereria andũ. Rĩngĩ mũthenya ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Karango wa Mũraya ũgĩkorwo agĩũka, no tũhe namba ya thimũ, nĩgetha ona before Karango ũkĩte rĩ, mũndũ no agũ-support. Kana atĩa? Okay, niĩ Karango no tũraranĩria. Nĩ ũmũthĩ nĩ egũkĩte njũĩ. Ona ũmũthĩ nĩ egũkĩte na twaranĩria. Rĩu koguo hatirĩ na thĩna, Karango no aroka na twaranĩrio wega na twabangana ũrĩa arenda, tondũ rĩu arenda akĩatĩ agate ũrĩa ngũthondekwo thibitarĩ o rĩmwe, twathiĩ handũ ha gũthiĩ tũrĩhe mbeca o rĩmwe rĩ, thibitarĩ ngũrũmĩrĩrwo nginya kiriniki nginya kũgũrũ kũhone. Nĩ twaranĩirie wega na ndarĩ na thĩna. Rĩu niĩ nĩ ngatho nĩ ima gũkũ. Wow, God bless you Mr. Wonderful. Nĩ arutaga wĩra mwega. Ndũgĩcokeria andũ arĩa magũ-support mũthenya ũcio. Niĩ ngatho, niĩ ona ndiretĩkia atĩ tũrokĩra tũkaruga tũkarĩa yani mũtarago atĩ tũkarĩa tũkanyua. Niĩ ona ndirakĩmaka, ona ngakora ta atarĩ niĩ, ngona ta atarĩ niĩ. Tarĩu ona mũtumia ũngĩ neighbor haha aranjĩrire atĩrĩrĩ, niĩ ona kĩndũ kĩrĩa kĩngeretie wa mĩanga atĩ mũtirakĩra thaa 4 gũkĩra mwaki wako kũrĩa tũgĩraga mwaki rĩngĩ witũ nĩ ũhorire rĩ, tondũ rĩu tumagĩra thaa 3 nĩguo twanjagĩria kũmenya kĩrĩa tũrĩrĩa twendia. Twarĩkia bara rĩ, nĩguo tũtũmanaga mũtu na nyeni. Rĩu nĩguo tũmenyaga. Rĩu ũcio mũtumia nĩ ũrathekagia akĩnjĩra nĩ ũndũ ũrangenia atĩ ndũrakĩra thaa 4 kũgĩra mwaki handũ hangĩ tũgĩraga kwa neighbor. Rĩu tondũ witũ nĩ ũkĩhorire atĩ tondũ hĩtũkaga kamera nĩ hĩndĩ tũragĩra mwaki wa rĩu wathiĩ toro ithuĩ hĩndĩ twathiĩ kũgĩra mwaki wa kũruga ranji, wa kũruga supper. Twarĩkia nake akamaka gakaigua atĩ nĩ hĩndĩ tũrathiĩ kũruga thaa 5 kamera nĩ hĩndĩ twathiĩ kũruga tũgũgĩka atĩra nĩ hĩndĩ tuma gwetha mũtu. Ĩni na tondũ mũhaka tũngiumĩria hau tũthiĩ tũwethe rĩ, nĩguo mũtũrĩre ũthiĩ nake na andũ makanjĩra niĩ ingĩgĩa ngoro ta yaku ta maka no ngene ta rora ũrĩa ũkoragwo ũigana
ni nginya ukaga stress kamera na ni nderi akuiganira uria hana Ngai niokite niokite tondu ni ndi mukenu ona ni turona ona githithi giaku ni githerete muno ndietikagia mwakomire atia muthenya ucio twakomire mauma kuria twaria tari nginya gwikara ati tuonanire nau tuonanire na acio na andu acio aingi uguo ende wathikiriria tuthimu no na ni mukuigua guoya ni twaigua guoya no tukika ati hare ni hega tondu andu ni moiri ani thina uria ngereire ri ati ngiya mundu gutire mundu ungigia na riciria tariu wow na ni ukuhona mam twakwendithiria kuhona kwa naihenya na karangwa rikia mitaratara yo uthondekwo ugikihone nigetha ukienjoy kauni gaku gatuike engineer gagwakire kinyumba kinene macio mothe uria wi form 1 nake arikie tondu ni hega biu wow na ithini twakena muno mwiroreri witu tugucereirie mutumia uria wakorirwa gigiteithio kuria mwenda wa Dewberry Stadium na agitariria ona mationire toro muthenya ucio mauma kuria ni gukena na ni njui ona tokoro no ni ona ni ndingiawonire kenire muno twakenire na riu tondu ria igongona ria Jane Muthoni na ngwiciria ona tokoro gitumigia Jane Muthoni gubanga igongona kuria tokoro ria riwe ko tangimwira kiugo kimwe nie ona ndamwirire tondu ndamwirire ngiriraga tondu ona andu aingi mamwirire hau ona riu mamucokeirie ngatho makimwira Jane Muthoni igongona riri ni Ngai ni arakuhariririe hariririe no igongona riri riari ria mutumia uyu o to ria wainaga ukaiga atiriri ndatuire githii-ini kia mutu ndaruitikie ngihoya Ngai uria wonje kuria ng'aragu nyume ndeigagira nyumba ngarira Kathaitha Ngai muhonia wa nyani ciarĩera-inĩ na itiraraumaga gwĩkate tondu ciugo cia kanua citiraigana ngũkwĩra ũrĩa ũnjĩkĩte tondu nĩ manene aya mangeni ngĩgakinya haha ngoro yakwa gocaga Jehova ndũkanariganĩrwo mwire kiugo kimwe nie kiugo kiria ngira Jane Muthoni ni tui andu ni macemanagia na mathina maingi no undu ringira Ngai uria unjikite Ngai akurihe kindu na kingi ni tondu tigane we wathondekire iruga riu wagithondeka iruga ukihariririo ugitumira mbeca ciaku ugita arata aku no thiini wa iruga riu Ngai akimenya Jane Muthoni uka kurathimo ni arata ciaku ha he mutumia mutumia ukuingirira hau na Ngai akigerera thuru gathuruwe ni ndi mukenu ni ngatho ndiamucokeria nyingi Ngai wa moya turi amugitirite na ciana ciake na family yao Ngai aturi amugitirite na ithuĩ nĩ twakena muno no nyende kumenya kaundu kamwe hindi ĩrĩa mwĩna twana twaku rĩ rĩngĩ mũraigua mwĩthĩ mwĩkaga atĩa nĩ tuhoyaga ngamera Ngai rekei tuhoye tondu Ngai witũ no agoka Ngai witũ no agoka nĩ tuhoyaga na nĩ thomaga kanitha na nĩ mathiaga kanitha tondu nĩ muonanio na nĩ nemagĩrĩrwo nĩ gũthiĩ nĩ thiaga Pepper Church ha Dewberry no nĩ nemagĩrĩrwo na pastor nĩ mokaga nginya gũkũ kũnjerera no rĩu nĩ mahotaga gũthiĩ no rĩu niĩ ndihotaga tondu rĩu ngatara mathabu ma nduthi gũthiĩ hau nĩ nduthi na gũcoka nĩ nduthi na rĩu no igana rĩu kana magana mau merĩ no mũmwetereire mũke mũrĩ na nyũmba yene mũrĩhe rĩu niĩ ona rĩmwe na pastor nĩ makiraga magoka makandora na marathimo arĩa marĩ niĩ nĩ gũkena ndĩ mũkenu nĩ tondu wa mam na Ngai nĩ agũgwĩkĩra manene na nĩ agũkũhonia ũguo noguo tũkwenda kũmenya na nĩ tuona ona gĩthithi nĩ gĩkengu na nĩ wagĩa kanya ga gũkorwo kĩra andũ nĩ thengio na tucoke twĩre mũndũ gwĩtwo Karangũ wa Mũraya Ngai wa muoya akũrathimage nĩ ũrutaga wĩra mwega mũno makĩria na ũkahutia ngoro cia andũ aingĩ ndũkananoge nĩ gwĩka wega tondu kũrĩ
mioyo mingi igwetereire wiki oguo wikaga. Thank you so much. Niĩ njĩtagwo Triple M kuma gwa Gĩkeno TV. Bye bye. Ya na niĩ njĩtagwo Mombis. Nĩ tũgũkorwo tũkĩandĩka namba ya mam na oho akorwo akĩmĩgweta. Wa mbere nĩ gũcokeria Karangu wa Mũraya ngatho. Ngai akũrathime mũno na oho we wakorirwo ũkĩikĩria mam kĩndũ na tũtikanoge nĩ tondũ kũrĩa andũ nginya merĩ outside country ĩtiguo makondo magĩ support na njĩra nene na rĩu reke mam aheane namba na tũkorwo tũkĩmĩkĩra harĩa video-inĩ citũ nĩgetha mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe kana gũgũcerera akorwo agĩgũkinyĩra. Namba yakwa nĩ 0712 76 41 82. 07 cokera rĩngĩ 0712 76 41 82. Wow, ĩkũruta ũũ ĩkũruta Masi Gitau. Nĩ twacokia ngatho mũno na Ngai akũhonie ndũkamake ya nĩ tondũ o mũndũ Ngai agĩkũgereria kĩndũ rĩ nĩ akoragwo akĩmenya ũrĩa areka nĩgetha ndũkanariganĩrwo. Ndingĩriganĩrwo ndingĩriganĩrwo nĩ ũrĩa karũgendo karĩa tũtwaranĩte na Ngai na nĩ njĩraga atumia na ngamarĩria wĩigua nĩ gũtwarana na Ngai twarana na Ngai wĩigua nĩ gũtwarana na thĩ twarana na thĩ nĩ tondũ o kĩndũ nĩ kĩrĩ mũcara we watwarana na Ngai ndagagũtiga. Koguo ũkĩrera ciana rĩu njaragĩria atumia ona arĩa mararera ciana meika tani wĩigua ũgũtwarana na Ngai twarana na Ngai no wĩigua gũtwarana na andũ twarana nao nao nĩ ũkuona harĩa megũgũkinya watwarana na Ngai ndagagũtiga. Nĩ ndacokia ngatho mũno ona no twende kwaranĩria nawe makĩria no tondũ tũtienda gũkũnogia rĩ na mathaa no mathiĩte rĩ areke tũrengere video ya mũthenya wa mũthĩ hau no ona ithuĩ tũtigũtiganĩria nĩ tũkũgeria our level best rĩngĩ gũgĩceraga na kũmenya ona ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere na gũkũ nĩ kwa Mombis TV oro hamwe na Gĩkeno TV tũgacokia ngatho mũno na tũkauga nĩ ngatho cia mwanya nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ bye bye. Hapana. Ngoja. Najua chenye unataka kufanya. Unataka kufungua hiyo mkebe upate tokens. Najua kuna tokens hapo ndani. Hapana. Wewe kama unafungua hiyo zangu ni za fila basi. Kuja hapa tuhesabu. Unaona fila ziko ngapi hapa? Tutagawana katikati kila mtu apate. Wewe huwezi pata mingi kuniliko. Tutagawana katikati kila mtu apate points zake. Yangu ni nimepata. Sawa. Ngoja. Hii ni yangu, tukifungua ingine pale hiyo itakuwa yako. Sawa? Haja niweke hii kwanza. Ile ingine ni yako. Yeah, steps ni very simple. Hata wameandika hapa how to redeem. Dial star 702 star 26 hash. Kama huko umeregister, una follow the process. Kuna steps za registration. Yangu nisha register henda code. Magaka. Yangu ishaingia bwana. Congratulations. Hey. Acha hata mimi nifungue yangu. Saizi Unicala inatusort vizuri manzi. Hapa ndani kuna tokens una redeem inakuja via M-Pesa. Unicala wanakuwa washakusort kabla boss atusort. Thank you Unicala. Changamkia Unicala, pata hela.